Wadi ya Kambiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kũmwe kũgũmagĩrwo nĩ riũa ihiũ na kaingĩ aikari akuo mehokaga ũrĩmi wa maembe. Na kuona gũtikoragwo nginya na maĩ ma kũrĩma, mĩgũnda mĩingĩ gũkũ ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo na ũrĩmi yarekereirio na gũtuĩka ithaka iria icokaga gũtuĩka itumĩro cia nyoka. Rĩu niĩ ndaiguire o ũguo tarĩ cindano ya theca arabu ngĩigua kĩndũ kĩahutia gĩkĩnyororoka magũrũ. Gũthiĩ kũrora ĩ, ngĩona nĩ nyoka. Ngĩmwĩra na nĩ ndarũmwo nĩ nyoka. Ĩyo yarĩ njũru mũno tondũ hau hau ndagũire o hau, hau noho ndokire gũkuo. Aikari maratwĩra mĩciĩ-inĩ andũ matũragia nguraro cia kũrũmwo nĩ nyoka iria kaingĩ ciĩyumĩragia kĩmera-inĩ kĩa riũa ihiũ. Mũrang'a ĩno ya mũhuro nĩ gũkoragwo na nyoka nyingĩ, na kwĩ nyoka iria poison na ingĩ itakoragwo ciĩ poison mũno. Kwĩna nyoka especially ta cobra ĩngĩkũrũma ndũngĩnina mathaa ta 3 kana 4, na kwĩna nyoka ici ingĩ no ũnine mathaa ta 24. Tũrahungura itũũra-inĩ rĩa Ndibũ na gũcemania na mũthuri ti Justus Dunda ũrĩa warũmirwo nĩ nyoka arĩ gwake mũciĩ. Nĩ ndakorirwo nĩ nyoka nyũmba yangora, nĩ ndamũrekire ngĩigua kanyamũ kanu, nĩ ndaigua ngĩigua kĩndũ kĩanũma ngĩmũreka, ngĩona kĩongo gĩacoka ũguo, ngĩmũreka rĩngĩ mwena ũyũ nĩguo ndonire ĩĩ nĩ nyoka. Kuma hau rĩu nĩ ndohire guoko gwakwa alafu rĩu ngĩta neighbour. Itĩna inini kuma haha tũraingĩra itũũra-inĩ rĩa Prasta kũrĩa tũracemania na Paul Charo ũrĩa warũmirwo nĩ nyoka arĩ mũgũnda akĩruta wĩra. Nilikuwa kwa shamba kulima kidogo, harakati za kulima nilisikia ni kama nimendungwa mguu. Kuangalia nikasikia hii mguu yangu ni kama imekuwa zito kidogo. Kuangalia nikapata hapo ni nyoka. Sasa nikashughulika. Nikaita brother yangu nikamwambia kuje hapa kuna nyoka imeniuma. Alichukua mshipi ilikuwa hapo, akanifunga mguu sumu isiingie kwa mwili sana. Scholastica Ndungi aratwĩra kũrũmwo nĩ nyoka gũkũ ti ũndũ mũgeni amu we arũmirwo mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku na ahonokire gĩkuũ ciarera. Ndakoretwo ndaimba rĩu kũgũrũ gũkaimba kuma thĩ nginya haha ũguo, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya. Nĩ ũndũ wa gũikarania na nyoka ici aikari nginya nĩ mamenyete mĩthemba yacio na ũrĩa cigambaga, arĩa manarũmwo magĩtarĩria imwe cia ndariri iria cionekaga mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ akĩaga gũthaitĩrwo na ihenya. Rĩu ta gũkũ rĩrĩa mũndũ arũmwo nĩ nyoka nĩ kwamba kwĩyoha na mĩcibi area ĩyo wohwo nĩ kana thumu ũcio ndũkaingĩre mwĩrĩ-inĩ haraka, kana ũkoya gĩtũngũrũ ũkahaka, na he tũhiga tũngĩ twendagio mwena wa Kitui, tũhiga tũu ũkaga hau warũmwo nĩ nyoka ũkaigĩrĩra hau na kahiga kau nĩ kagucagia thumu. Uchungu ya nyoka unasikia ni kama umedungwa na kitu sharp kama ka shindano hivi. Sasa hapo ndipo unasikia ni kama umedungwa, lakini sasa immediately unaanza kusikia ni kama hiyo mguu imeanza kuparalyze, ni kama uchungu ingine sasa inaongezeka kabisa. Unashindwa sasa hiyo kitu vile imekudunga sio kawaida iwe na uchungu hivyo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra thibitarĩ iria imakuhĩrĩirie ciĩna ndawa cia kũhũrana na marũrũ ma nyoka ici amu mathiaga gũcietha kaunti ya Machakos na Kiambu na nĩ thogora mũnene. Ingĩra thirikari ya kaunti ĩgerie mũno kũrehe ndawa ta icio mathibitarĩ tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũrĩ ũgwati mũno nĩ ũndũ wa nyoka. Na sasa nikiwa hapa kwetu Mananja ni karibu, kukimbia hapa na pikipiki kutibiwa ni rahisi kuliko nitoke hapa ndo mimi huyo Thika ama Keno, hapo nitakuwa nimewezwa na sumu. Sasa hiyo ndio inabidi sometimes tukimbie huko. Mũndũ gũkũ Kambiti angĩrũmwo nĩ nyoka unless athiĩ thibitarĩ ta Kenyatta kana Thika, gũkũ Kambiti ndũngĩona ndawa kana makũyũ, koguo mekĩre ndawa cia nyoka hakuhĩ na ithuĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambiti Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.